Septemba ya tariki mirongo kana tariki 20 naguo mwaka wa 2023 ndiakagũte wakini no nĩ iyagwo mũrathĩre na nĩ Gĩkũyũ akiuga nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku no gũtwarithia o wega na nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV naguo ũmemerekia ũyũ ũgĩkinyanĩrio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kwĩranĩra atĩ nĩegũtũma maabithaa mwanya kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Tana River. Thibitarĩ ũmwe kuma mwena wa Gĩtengera gũteta kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia arwaru kũra na mbeca cia ũrigitani. Hihi no ũrũgamĩrĩire thibitarĩ mũnene wa KU ũthuthuria gũthiĩ na mbere. Cemania na gĩkundi kĩa anake arĩa maremathĩra ũboco wao na njĩra ya gũthondeka mahũa makĩhũthĩra gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩara-inĩ. Macio no matemo wakorwo ũkĩamũkĩra, ririkana atĩ no ũkorwo ũkĩanĩria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku ngũĩ hatirĩ nganja irĩ ho nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ hatirĩ nganja irĩ ho naniĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Mũciĩ witũ no wa kĩhumo gĩa gũtherema nĩ gũkwĩra atĩ gũkũ nĩkuo Mũthingi TV. Mohoro maitũ tũkĩanjĩrĩria, thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ ibandĩ cia kĩrĩu nĩ ciarĩkia gũcabithio na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ cianyagio kũrĩ mũingĩ wa Kenya itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũtungata na makĩria wa thirikari ũrĩa ũheanagwo nĩ wakorwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra ya kĩrĩu na njĩra ĩtarĩ ya kĩhinga o gĩothe. Maya mokĩte rĩrĩ ministry itiganĩte ithiĩte kana cionekanĩte gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahĩmbĩria ũndũ ũyũ harĩ hamwe na atĩ ibandĩ ici nĩ ciakorwo ikĩrutithio kana ikĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ motungata maingĩ na marĩa maheanagwo nĩ thirikari rĩu nĩ megũkorwo kana nĩ gũkorwo arĩ njĩra hũthũ ya gũtigĩrĩra atĩ ũtungata ũyũ nĩ wakinyĩra kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ibandĩ ici ciĩrĩgĩrĩirwo gũthondekwo na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ ndeto cia mũingĩ oro hamwe na kana oro hamwe na iria cia bũrũri wa Kenya nĩ ciakorwo irĩ agĩrĩru. Harĩ ũguo mũingĩ naguo nĩ wĩranĩire kana nĩ wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩhĩmbĩria ũndũ ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama gũkũ borithi kana gũkũ bũrũri-inĩ Barothi Julia Bitok hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Amnesty International gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Halton Irongo. Mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Wanjohi nĩ ũratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro na riboti ĩno. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria muoroto wa ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu kũrĩ mũingĩ, mũtaratara ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ harĩ ta njĩra ya gũtacũkia ikinya rĩa gũcenjia ũheani wa motungata ma thirikari na njĩra ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu na mũno makĩria harĩ kũgacĩrithia wonjoria wa kĩrĩu. Towards the implementation of digital ID. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and National Master Population Register. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama Barothi Julius Bitok mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩire na gĩikaro agĩkuruhania ikundi cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na rũhonge rwa Amnesty International rũrũgamĩrĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Halton Irũ hamwe na angĩ aingĩ magĩcirĩrĩra wagĩrĩru na ũthondeki wa ũheani wa ibandĩ icio kũrĩ mũingĩ. And the objective of this breakfast is to reach out to the civil society, to be able to engage them, to be able to get their ideas, because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyan, Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. The number of civil society organizations here present, we have spent the last 3 hours discussing the preconditions for an effective digitization of identity. Mĩhang'o ĩyo ya ũthondeki wa ibandĩ icio nĩ gũtigĩrĩra Nĩakuruhania mũingĩ wothe wa bũrũri ĩthingate ũgitĩri wa data cia mũingĩ wa bũrũri na makĩria gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩwehoka ũthondeki wa ibandĩ icio, na rĩu thirikari ĩgĩtigwo na itemi rĩa gũthomithia na kũiguithia mũingĩ bata na wagĩrĩru wa ibandĩ icio. We are very keen to make sure that the design of the UPI and the third generation digital ID, that it is based on three principles. The first is public safety, ensuring that data protection, that your privacy as Kenyans is protected by design, not by accident, but by design. Secondly, that there is inclusion, that for those communities that have been marginalized, denied their right to citizenship, denied their right to a state and to a very identity, that that should not happen in this process, that actually the beauty of this new system is to make sure that all are included. The third area relates to the issue of public trust. Ibandĩ ici cirĩkoragwo na namba yũĩkaine ta UPI, namba ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga kũmatha motungata mothe gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ibandĩ icio nĩ cirĩhũthĩkaga nginyagia macini-inĩ cigakuo kũhũthĩra thimũ cia moko na makĩria gũkua data ciothe cia o mũndũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo ti Chege wa Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kindiki Kithure nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ ĩnyitĩtie mũthiori arĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na itoi kana njakara cia itoi-inĩ iria ikoretwo ikĩagagia thayũ wa mũingĩ. Akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Tana River, Kindiki nĩ atarĩtie kana nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie maabitha a mbirarũ a mwanya na arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ mahĩtana na njakara cia ekinaĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũthoga thayũ wa mũingĩ. Triza Wainaina nĩ aratarĩria. Kindiki nĩacemanĩtie na atongoria na aikari a kaunti ya Tana River kũrĩa mĩario-inĩ yake ahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. We are going to deploy in this county special forces, elite units of the National Police Service and other national security organs here in Tana River. We are going to deploy the special forces, special units who are specially trained and equipped to deal with serious crimes, including terrorism and banditry. Nĩeranĩire kuongerera abitha a ũgitĩri na a honge ingĩ ta gĩthomo mwena ũcio nĩguo gũkinyanĩria motungata mũiganĩru kwĩ aikari. Tunaleta hapa afisa wa sub-county wa watoto, children's officer, afisa wa sub-county wa social services, afisa wa sub-county wa masuala ya kina mama na jinsia. Kwa hivyo kutoka sasa kwenda mbele, this is a fully fledged and operational sub-county. Vile vile kuanzia sasa kwenda mbele, wakati serikali ya Kenya inaajiri vijana wetu katika jeshi la taifa, katika jeshi la polisi wa kitaifa, katika idara zote za serikali kuu, ikiwemo walimu, ikiwemo afisa wa misitu, afisa wa idara zote za serikali, kutoka sasa hii hapa Galediltu itakuwa recruitment center kama sub-county zingine katika jamhuri yetu ya Kenya. Nĩatogeretie abitha a wĩigi ũgitĩri arĩa merutĩire mĩtũrĩre yao nĩguo akenya maikare na thayũ. Nichukue nafasi hii kutoa pole zangu na rambirambi kwa maafisa wetu wa usalama katika vitengo vya polisi ya taifa, vikosi vya polisi wa ziada ama NPRs, vikosi vya jeshi la ulinzi wa Kenya KDF, ambao wamepata bahati mbaya wakaumizwa na magaidi. Na mimi natoa shukrani za dhati kwa niaba ya serikali ya kwamba serikali na wananchi wa Kenya wanatambua kazi nzuri ya uzalendo ya kujitolea ambao wanajeshi wetu na askari wetu wanatumikia taifa letu na wengine wao wamepoteza maisha wakitulinda, wakilinda nchi yetu na kulinda wananchi wenzao. Nĩaugĩte atĩ abitha acio nĩmekũheo matharaita ma kĩrĩu nĩguo mahote kũng'ethanĩra na itoi na athiĩ na mbere na kũmoria marute wĩra wao ta ũrĩa merĩgĩrĩirwo nĩ bũrũri. Na wewe ofisa wa usalama, hiyo silaha umepewa sio ya umaridadi. Hiyo silaha umepewa sio bakora, sio kijiti. Silaha hiyo ni ya kulinda maisha ya wananchi na kulinda maisha yako vile vile, jambazi asikuumize. Nĩorĩtie ndũrĩrĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩu cikare na ũrũmwe na oria atongoria matigacũngĩre mũingĩ ĩndĩ marute wĩra wa kũmarehe hamwe na gũcaria ihonia cia maũndũ marĩa mangĩmakora. Na hii matatizo ya mipaka, watu na wananchi wa Tana River na viongozi wao wameonyesha ukomavu wa hali ya juu na wametulia na wameendelea kuambia serikali iwasaidie kusuluhisha ile shida bila kuchochea wananchi kuchukua sheria mikononi mwao. I want to commend the leaders, the elders of Tana River County for maintaining peace, restraint, tranquility, even when provoked to react. And I want to urge all communities in Tana River to live in harmony and peace. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Triza Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Aikaria gĩcigo kĩa Nturukuma gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na kuonania makaya mao na nĩ thutha wao gũkorwo makiuga atĩ matikoretwo na ndawa oro hamwe na gũkundera kwa me kana gũkundera kwa ũtheru kumana na wagi wa cioro thibitarĩ-inĩ ũcio wa Nkuruma. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaũntĩ oro hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ cianyitana na gũkorwo makĩmateithĩrĩria. Aikari a Nturukuma Laikipia ya irathĩro nĩ makaĩte atĩ thibitarĩ iria ciĩ gĩcigo kĩu ti nginyanĩru kũrĩa ona citirĩ na cioro kũrĩa mathiaga gwĩteithĩria ithaka-inĩ. Saizi kumekuwa na mkutano mkubwa sana. Watu wamejisaidia kwa vichaka hii kwa iko hapa karibu, na tumechangaa sana, na ndio maana tunakuuliza kwamba ukaweze kuja hapa kwa ground ukajionea sisi vile tunahangaika. Nyambura Mwangi mũikari wa Laikipia nĩaugĩte nĩ thoni mũno thirikari ya kaunti ĩyo kwaga kũmathondekera cioro ona thutha wao gũkĩra tene gũthiĩ kũmathura. Naomba our MCA Tony Kawambui, tuliamuka mapema sana tukakuchagua, wewe ni mtetezi wetu. Tulikuwa tunakufa na wewe tukisema Kawambui, Kawambui youth. Tunateta sana, tufikishie mateta yetu huko juu, na pia governor our women rep kabisa kabisa, mtuangalilie mambo ya hicho kabisa kabisa, hiyo ndio tunaomba. Macharia Jomo augĩte atĩ thibitarĩ iria ciĩ gĩcigo kĩu tirĩ na kĩguni kwao kuona atĩ maũtungata ma kũu maetagĩrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo maheo ũrigiti. Ile shida na tatizo ambayo tuko nayo zaidi katika ilia hii ni kuhusu dispensary yetu hapa. Tunashukuru kwa sababu ililetwa na ikajengwa karibu na sisi, lakini shida bado inatusomba kwa sababu hatuna madaktari ya kutosha, hatuna makao ya daktari hapa within the dispensary area. Wanakaa mbali ambaye hatuwezi kuwafikia na hatuwajui pale mtu anaweza kumfikia. Ukipata shida wakati wa usiku mpaka ufumilie mpaka asubuhi, pengine you are bleeding, umekatwa na kitu, umeumwa na kitu, huwezi pata matibabu wakati wa usiku mpaka ugojea asubuhi ifike. Hatuna gari, pesa ya kuendesha gari tumrukibishwe hospitali town. Sasa hiyo naye inakuwa ni shida kubwa. Tungeomba na unyenyekevu kama ingewezekana ingewekewa nyumba ya madaktari hapa karibu ili tu wakati wowote unaweza kumuona. Kigiriko kĩrĩa nakĩo nginyanagia rĩu nĩ kuona hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa gavana Joshua Irũngũ amerire kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ũndũ maugĩte ndũrĩ wakinyanĩria nginya rĩu. Amka mapema tukachagua hii serikali ambayo iko ni ya Joshua Irungu na deputy wake, na wakaingia na kula mingi sana, na saa hizi hapa hakuna hata choo. Tuko na polisi hapa katika hii facilitation hii yetu na haina choo hata moja. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yuni wa Wambui. Thengio muno Wambui nĩ ũndũ wa riboti. Rũhonge rwa magoti nĩ rũrũĩkaine ta JSC nĩ rũrĩkĩtie kwendekithia kũrĩ kĩama kĩa marĩhi kana marĩhi ma mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ SRC andĩkwo a thirikari kana andĩkwo a thirikari makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itemi-inĩ rĩao rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩamũkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire na makĩria kuma kũrĩ mũingĩ. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya kũramata magoti gũkũ bũrũri-inĩ Judicial Service Commission igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo kũmũrĩka njĩra cia kũgacĩrithia rũhonge rwa ũcirithania. Kĩrũgũya gũcemania na aikari a gũkũ tondũ kahinda-inĩ gothe maũndũ-inĩ megaine makonaine na rũhonge rwa magoti nĩ wĩra witũ gũikara tũkĩaragia na andũ nĩgetha tũgakorwo hingo ciothe tũkĩiguana nao. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Macharia Njeru, matigwĩtĩkĩra mũndũ o wothe ona kana thirikari kũingĩrĩra mĩhang'o ya rũhonge rũrũ kuona no mathararie mĩhang'o ya ũheani wa ũtungata kũrĩ mũingĩ. Tũkorwo tũgĩthuthuria ũhoro ũcio tũgatigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũraingĩrĩra ũhoro wa magoti tondũ magoti no moka makarekererio marute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo tũraikara tũkĩririkanagia andũ othe atĩ magoti magĩkorwo marĩ independent na makarekererio marute wĩra wao, ithuothe tũrĩ andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tũkũhota kũgunĩka. Macharia nĩokĩrĩire kamĩtĩ ya kũmũrĩka mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari SRC akiuga nĩĩraingĩrĩra mĩhang'o ya rũhonge rwa ũcirithania. SRC nĩngĩ nĩmakoragwo magĩthiĩ kũingĩra wĩra ũtamakoniĩ. Kĩrĩa tũramaririkania nĩ atĩ wĩra wa judiciary ũcio nĩ wĩra witũ, nĩ matige kũingĩrĩra. Kamĩtĩ ĩno ĩcemanĩtie na acirithania, mawakiri, ahũthĩri a magoti o ũndũ ũmwe na mũingĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rũrũ gũkũ makĩranĩra kũheana ũtungata ũkinyanĩire kũrĩ mũingĩ. Ĩna andũ a prisons, ĩna ahũri a biacara, ĩna aikari a gũkũ hamwe na magoti, tũgakorwo tũgĩthuthuria maũndũ mothe nĩgetha tũhote kũhĩtũkia maũndũ marĩa megũkenia andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Haya Bashia, hiyo nĩ riboti njega, ngatho cia mwanya. Haya thikĩrĩria riboti ĩrĩa anake erĩ na arĩa moĩkaine ta Benson Juma oro na Benson Gĩcuki kuma kĩara-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo taũni-inĩ ya Nyahururu rĩu nĩ manyitanĩte na kwambia gũthondeka mahũa kumanagia na cuba cia plastic na iria makoragwo makĩogota kana makĩrogota kuma kĩara-inĩ kĩu. Kũringana nao nĩ maugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco thengia ya makũmbĩ marĩa matũnganaga namo itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. Gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ ona kũrĩ andũ mamonaga magakorwo makĩmakuruhania na wĩra wa wendia na kana thũgũrĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia arĩ hamwe na bangi, ũndũ ũrĩa maugaga atĩ nĩ ũkoragwo ũkĩhotomia wĩra wao mahinda kwa mahinda. Thutha wa gũikara kĩara-inĩ kĩa Nyahururu mĩaka mĩingĩ, anake erĩ Benson Gĩcuki na Benson Juma makoretwo magĩthondeka mahũa kuma kũrĩ cuba na indo ingĩ cia plastiki hũthĩre iria makoragwo makĩrogota kuma kĩara-inĩ kĩa Nyahururu. Mimi nikaanza kumwokotea hizi mavitu, nikaanza kumletea kutoka wakati hiyo. Gĩcuki aciarirwo kaunti-inĩ ya Nakuru mwena Girigiri atanoka Nyahururu kũrĩa acemanirie na Juma ũrĩa wamuonirie gũthondeka mahũa kuma kũrĩ plastiki. Kwa majina naitwa Benson Gĩcuki Wanjiko, kwetu ni Giligili. Mimi huku nilikuja nilikuwa street, lakini si kuanzia hapa, nilikuwa nimeanzia town ya Giligili, nikazunguka pande ya Nakuru, niweza kupatana na jamaa mmoja anaitwa Benson Juma. Na ile kazi alikuwa anafanya, vile niliangalia venye anafanya, nikaona tunaweza saidiana. Sasa ndio aliniambia kuliko kuzunguka tu hivyo bure, iko vitu zingine bado inaweza kupea pesa. Juma na Gĩcuki maugĩte nĩ megwatagĩrwo ũboco wa waro mũthenya wona mendia mahũa macio, no maugĩte nĩ macemanagia na mathĩna mamwe marĩa nĩ ma kwaga mbeca hĩndĩ ĩrĩa marenda kũgũra rangi wa kũhaka mahũa macio. Bado imekuwa mangumu juu sasa kama wakazi sasa kama saa hii umeona imekosa rangi. Sasa kama saa hii hakuna kitu tunauza. Sasa hii tumekaa hivi juu hakuna rangi. Juu sasa Kenya unapata unashindwa la ni kukula ama ni rangi, na rangi bado ni bei kali. Juma ũrĩa nĩ mwana wa ndigwa akoretwo kĩara-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 20 na rũiga nĩageragia ũrĩa angĩhota nĩguo kuongerera ũgĩ harĩ ũthundũri wa mahũa maya nĩguo egwatĩre ũboco wake na aikie mbeca mũhuko. Kwa majina ni Benson Juma wa Kahio. Mimi ni Mkikuyu. Nimesaliwa na Mkikuyu, lakini mama yangu ni Mswahili, lakini sina wazazi kwa saa hii. Walipass kitambo. Si mtu alinifunza, alikuwa nakaa tu na watu wenye wana observe hiyo maneno. Sasa mimi nikiangalia tu inaingia kwa akili zangu. Lakini hii ni talent tu ya kuchora, mimi niko naye. Erĩ aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩmathondekere handũ hega harĩa mangĩiga biacara ĩno yao ya mahũa. Ningeomba tu serikali tusaidie hii maua, naweza uza na iniokolee kwa maisha juu sina kazi ingine naweza tegemea. Ati niseme ati nitategemea kazi ingine ama niajiriwe. Hii ndio tu kazi yenye mimi naweza tegemea tu kwa maisha yangu. Wĩra wa Gĩchũkĩ nĩ kũngania cuba na plastiki nake Juma agacithondeka nginyagia ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha citwarwo thoko. Nafanya tukiwa na jamaa yenye nimepea kazi ni wa kuniokotea tu chupa. Kĩoneki kĩa anake aya nĩ gũthondeka mahũa maingĩ biũ ũndũ ũrĩa andũ marĩũkaga kwĩrorera mahũa macio handũ ha gũtinda magĩthiũrũrũkia mahũa na kwendia na bei njũru. Matumaini yangu ni vile tu tunaweza unda maua hii kwa wingi, inakuwa yani ni kama show. Watu wanakuja kujiangalia maua, ukipendezwa naye unabeba. James Washi ũrĩa nĩ mũigithia na mũikari wa Nyahururu nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia yethere anake aya handũ ha kwenderia mahũa mao kuona mena iheo na nĩ mateithagĩrĩria harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Naitwa James Wachira Gongu, mkaaji wa Nyahururu, na ile kitu tungependa sana ni serikali ya Governor Irungu isaidie vijana, sababu wanafanya kazi mzuri ya kutengeneza hii maua ya plastic, haitaki maji. Sasa wanatengeneza lakini hauna mali ya kuuza. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Thengio mũno mwarĩ wa Njogu nĩ ũndũ wa riboti ĩno. Nĩ riboti ya mwanya na tũgakĩhoka atĩ thirikari ya kaunti nĩ gũkorwo ĩkĩnyitana na mũndũ ũcio itemi-inĩ rĩake gũkorwo agĩkĩheo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo ona agĩbundithia mbeũ njĩthĩ angĩ kumanagia na ũndũ ũyũ. Na gĩtĩo kĩnene rĩu twambe tũikĩrie, ndũgetĩkĩre gũthĩra mĩtambo, nĩ tũracokereria na ririkana atĩ no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @MũthingiTV. Nĩ tũracokereria. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Bũrũri-inĩ andũ no gũkaya. Kenya is currently grappling with the high cost of living, which threatens our very social fabric. Ĩ hihi nũ ũkũruta mũgambo ũiguĩke? Bũrũri ũyũ ndũngĩtonga na gũkomba. Bũrũri ũyũ gũkomba, ũgũtonga na kũrĩha igoti. Ateti nao no kũhurutĩra njũtũkano bũrũri-inĩ. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yangu. No nĩ na mũgambo wa gwĩtĩkio. Niĩ kĩrĩa ũĩ ndĩra champion na njugĩte rĩ nĩ gĩkĩ, igoti rĩarĩhwo nĩ rĩtige gũthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Nyitanĩra na Bishop Charles Muturi aruge ciĩgiĩ ũteti na twethe kĩhonia gĩa bũrũri witũ. Thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, wĩtĩkĩre kana ũrege rĩ, na ndũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu rĩ, nĩ Ngai wamĩkĩrire. Nĩ kiumia gĩũkĩte wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Kũrũng'a 2. Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kana ũgathĩnio nĩ mũrimũ ta arthritis, gũteng'era gwa thakame, mũrimũ wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa ũndũrũme, kũimba magũrũ na gũturagwo nĩ mũgongo, ũritũ mũkĩru, mwĩrĩ kũnogerera na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Rĩu tiga kũmaka rĩngĩ amu ithuĩ AG Nutrition International Company nĩ tũrakũrehera kĩhonia. Hamarĩtwa njĩtagwo Milka Jerry Wairũngũ kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega kũrĩa kambuni ĩyo ngoretwo ngĩteithia andũ kũringana na mathĩna mao ma mwĩrĩ ta mũrimũ ta arthritis, mũrimũ ta diabetes, mũrimũ ta high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩngĩ. Nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ through supplement citũ iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0 7 0 1 6 6 7 2 9 9 na no ũtũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya itemi-inĩ iria we gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ. Haya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngĩthiĩ na mbere na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa kũmenya nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyabara thibitarĩ wa Kenyatta University na ũrĩa ũkũmĩire ĩka kana ũrĩa ũkũmĩire makũmi ma ĩka nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtiga kana gũkorwo na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio. Mbere kana mũthenya wa ũmũthĩ kamĩtĩ ngũrani ya mbunge kana kamĩtĩ nyamũre ya mbunge ya gĩbũrũri nĩ ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka magĩthiĩ na mbere na gũthũrima nũ wagĩrĩirwo kana nũ ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta University na makĩria igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũkomeire. Maina wa Mũcũĩ nĩ aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Kenyatta nĩwe Professor Paul Wainaina na mũrunawe mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kenyatta ũyũ Professor Oliver Mugenda nĩmekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri ĩrĩa ĩretha kĩhonia kĩa ngucanio ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kũrĩa o ũmwe akũrũkũithagia mwena-inĩ wake na kuga mambĩrĩirie nguruhano ĩno rĩrĩa thirikari yandĩkĩire thukuru ũyũ marũa ĩkĩenda kũhiũkia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa level 6 hatarĩ gũkuruhania ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hĩndĩ ya cikaro ciao. Actually, when the change of using the hospital came after the order, then when this is when we started now having conflict. Kuona nĩ mũthako wathakirwo wa gũthigana na mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta Professor Oliver Mugenda nĩagwĩrĩirwo nĩ ikara ihiũ arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge rĩrĩa ĩmũtarire atarĩrie gũcũngĩrwo kwa ũthũkangia wa kĩgĩna arĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Kenyatta hĩndĩ ya waki wa thibitarĩ ũyũ. In these decisions you made, did you ever involve the Senate or the Council on what to do? Honorable Chair and members, I think the issue of when the hospital was completed and equipped in 2016 or after is a question of records, Chair, because when I left the institution in 2016, I even had a letter from the then Minister to forgo my sabbatical vision career and operationalize it. And I actually was going to report, that May, but that did not happen, Honorable Chair and members, because my colleague protested that decision. Kĩmako kĩrĩa kĩyumĩririe gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ gũtambũrĩkanire mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ndakinyanĩire ikĩro cia gũtwarithia na mbere wabici ĩno kuna we ahĩtũkĩte ta mũruti motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mũgarũ na ndagĩtarĩ ta ũrĩa watho wendekithĩtie. And has over 22 years experience in healthcare management, served as a CEO of Garissa Referral Hospital prior to joining the university the hospital, and also served as a manager for the biggest hospital in the US for 14 years. Rĩu kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya gĩbũrũri yendekithĩirie ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kuoya ũigĩrĩrĩki harĩ nguruhanio ĩno gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene agĩteterwo na kuga aikarĩire wabici ĩno kumana na wathani wa igoti. I don't remember about masters, but he has a degree and a master's. The law we followed, Chair, says that, and it is a court order, says that it has to be a person in the health profession. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩiguanĩire kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe gĩgĩtũngania minista wa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ mũnene wa watho Justin Muturi na arũgamĩrĩri thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na cukuru ũyũ nĩguo gwetha gatagatĩ kĩa mĩahũ ĩno ĩrĩ ĩrĩa ĩna ngũrani. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Ngatho cia mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũcwe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ na bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Rwang'ondu Gĩcũngĩ Mũhera mwena wa Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu ĩrakaĩra andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithia kumana nao gũkorwo maremetwo nĩ gũthika mwana wao na ũrĩa kũrerĩkana atĩ akomete mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nĩo kana nĩo gũkorwo maremetwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi milioni kana milioni 2.5 na kuma kana nĩ kumanagia hĩndĩ ĩrĩa mwana wao akorirwo akĩhurũka. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire andũ a wendi mwega makorwo makĩmateithĩrĩria kuona atĩ ũkinyĩrĩru nĩ makoretwo makĩendia indo ciao nyingĩ na matirĩ marakorwo makĩamũkĩra mbeca kana mbeca iria makoretwo magĩthugunda cia kũrĩha mbiru ĩno itikĩrĩ irakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ itũra-inĩ rĩa Rwang'ondu Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ gwa Teresia Wanjirũ Gĩthĩrũ ũrĩa bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩtabania macakaya o mũthenya kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe amu mwĩrĩ wake ũhingĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na mbirũ ya ciringi mirioni 2.5. Mami nĩ arwarire kũ mũthenya wa Sunday tarĩki 6 mweri o ũyũ. Kũringana na Martha Wanjikũ ũrĩa nĩ mwarĩ wake, Wanjirũ agĩire na mũrimũ wa kũhaica thakame na akĩnyitwo nĩ stroke ya mũtwe ĩrĩa yatuangire mĩkiha ya mũtwe wake na makĩmũtwara thibitarĩ-inĩ wa PGH Nyĩrĩ. Na arwara nĩ ateng'erirwo akũnirwo nĩ stroke akiuga mbu agĩkaũrũrũka na ruo rwarĩ rũnene akĩnyitĩrĩra kĩongo agĩta mũkamũriũ akĩmwĩra ũka niĩ nĩ ndarwara kũrĩkia kuga ũguo no kũgwa agũire. Nĩ oire mami nĩ aiguire tha na akĩoya mami na akĩmũingĩria thĩinĩ wa PGH na makĩambia kũmũthondeka mamũhũra. No magĩcoka kwĩrwo mamũtwarire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ICU agĩbatara gũthĩnjwo mũtwe ĩndĩ rũgendo rũrũ rũtikoretwo rũrĩ rũhũthũ kũrĩ bamĩrĩ yake kumana na wagi wa mbeca. PGH Nyĩrĩ nĩ twerirwo kũringana na ũrĩa ahana matingĩhota kũmũthondeka arenda gũthondekwo nĩ neurosurgeon nĩ abataraga operation na tũkĩrwo twethe kũndũ kũrĩa kwĩna vacant ICU nĩguo twathire rĩu kũu Kenyatta. Kũu Kenyatta harĩa tuoneire vacant ICU gũkũ thĩ twerirwo gũtirĩ no kũrĩa igũrũ private wing kũu rĩu nĩkuo twatwarire mami na thaa ici mbirũ ĩrũgamĩire mirioni 2 na ngiri 70. No kuma rĩrĩa Wanjikũ ahurũkire mũtũrĩre wa bamĩrĩ ĩno ũkoretwo ũrĩ mũritũ gũkũ mwĩrĩ wake ũhingĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta no na thutha wa gũtabania harambĩ na makĩona ciringi 150,000 mwĩrĩ wake ndũigana kũrekererio. Tuonekana andũ a wendi mwega no maingĩrĩre tũhote gũteithĩka nĩguo twekire harambĩ na tũkĩona 150,000. Nĩ erirwo icio mbeca itiiganĩte tondũ no nginya tũheane mbeca ciothe nĩgetha mami mahote kũrekereria mami kuma private wing nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũhurũkia. Makoretwo mambĩte hema ĩno ya macakaya o mũthenya kĩroko makaiga itĩ magĩtanya kũrĩa andũ megũka gũcakaya nao ĩndĩ andũ nĩ manogete. Nĩ ũndũ ũguo tũretha mbeca cia thibitarĩ na tũtirĩ tũrona. Rĩu maugĩte mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩ ĩrũgamĩte na thayũ ũkehera mũciĩ-inĩ ũyũ na gĩkeno kĩao kĩrĩcokereria o rĩrĩa marĩ wa mwendwa wao nĩguo mamũhurũkie. Tondũ rĩu nĩ tũrigĩtwo rĩrĩa tũkahurũkia maitũ witũ nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa ona mangavana ona kwao obici tũtingĩthiĩ rĩu nĩ tũrigĩtwo. Ndeto ĩno ĩgiĩ mĩĩrĩ hamwe na arwaru kũhingĩrwo mathibitarĩ-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo kũrĩ namba nene ya Kenya o mũthenya gũgĩtabanio harambĩ. Nĩ ũndũ ũguo tũretha mbeca cia thibitarĩ na tũtirĩ tũrona. Rĩu nginya andũ arĩa marokaga macakaya maroka macakaya maroka nginya maranoga. Rĩu ithuĩ tũtigĩtwo ithuiki tũtikoragwo andũ magũtũ. Ũngĩenda kwaranĩria na bamĩrĩ ĩno no ũmakinyĩre kũgerera namba yao ya thimũ nĩyo 0720 320 329 waranĩrie na Julius Gĩthirũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir wa Wanjere. Haya Bashir, thengio mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ riboti ya mwanya na tũgakĩhoka atĩ andũ acio megũkorwo magĩteithĩka. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ atongoria a kanitha oro hamwe na kĩũteti nĩ morĩtio metĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitanĩra na andũ arĩa ikũrũ kana andũ arĩa akũrũ na makĩria arĩa marũĩrĩire wĩyathi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra kĩrĩa arĩ kĩo kĩao makĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa General Kiambati Jo kana General Kiambati arĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩkaine na njĩra nene gũkorwo atĩ nĩ marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri wa Kenya nĩ matarĩirie atĩ akũrũ aingĩ matirĩ makorwo makĩamũkĩra mbeca kana ona gũkorwo makĩrĩhwo kumanagia na thigino nene ĩrĩa makorirwo makĩgerera. Thirikari ĩkĩũrio ĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũndũ ũyũ. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ũmwe wa arĩa marũaga mbara-inĩ ya Mau Mau General Kĩambati Njora kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria ngũrani a kĩũteti na a kanitha nĩmahinyĩrĩirie bata wa gũthaitĩra akũrũ matũra-inĩ ĩta njĩra ya kwamũkĩra irathimo kuma kũrĩ o. Na kama kanisa tuliona ni vyema tuje tushirikiane pamoja na wao na huyu mzee, kwa sababu kwa muda uliopita tumeona wengine wanatuacha. Tunakuwa na ibada kubwa ya kwenda kuwasindikisha na yale yote ambayo tunafanya hawaoni. Kwa hivyo leo tukaona ni vyema tuje tuombe na huyu mzee, na tumefurahi kwa sababu tumekuwa pamoja na yeye na pia tumeungana pamoja na viongozi wetu. Na rekei ndimwire andu aria akuru ni maroragwo ni Ngai. Ona ũngĩaga kũmarora Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ũguo rĩrĩa twĩnyitithanĩtie na mũthuri ta ũyũ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Etie mũthuri ũyũ akirĩte haha, kĩrathimo kĩrĩa angĩtũnengera nĩo twĩtĩirie kuma kwĩ Ngai nĩ kĩnene mũno na nĩkĩo tũkire. Mĩario-inĩ yao maugĩte atĩ akũrũ nĩ andũ a goro bũrũri-inĩ na ũgĩ wao nĩ ũrabatarania na gĩkĩro kĩnene kũrũnga rũrĩrĩ rwerũ. Na hinya wa kwaria nĩ njũĩ no warie auge atĩrĩrĩ, niĩ makorwo rĩrĩa ndaiganaga mwanake ta ũyũ ndekaga ona nona, ndekaga ona nona. Ithe tiguo ngwĩciria tũgũikara nake tũkenanĩre nake tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwanake ũyũ ona ithuĩ twĩigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire. General Kĩambati no ũrĩa ũtigarĩte harĩ generals 12 arĩa matongoria mbara ya kũrũĩra wĩyathi kuma thirikari ya Nyakiaro kuma mwaka-inĩ wa 1952 nginya Kenya kũgĩa wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963. Tũgĩtawara na kũrĩra matunda ma wĩyathi ũrĩa athuri aya matũrũĩire, rĩmwe nĩ nyonaga tũkinyaga handũ ĩrĩa tũgateretha kana tũkageria kũriganĩrwo, no nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ ũguo tũrũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe, kaũndũ gothe ũrona ũkĩrĩra kana gagĩthiĩ wega njĩra-inĩ yaku kana nĩ bamĩrĩ yaku, nĩ ũndũ wa athuri aya arĩa marũĩire wĩyathi bũrũri ũyũ witũ wa Kenya makĩingata mũbeberũ na tũkĩhota kũgĩa na wĩyathi. Ũmwe wa atongoria a kanitha nĩaugĩte atĩ nĩmegũkorwo magĩcerera akũrũ angĩ kaunti-inĩ ĩyo, na ho agaikia rĩtana kwĩ arĩa mena aciari akũrũ mamatungate kuona atĩ nĩmarabatara ũteithio wao. Sisi tumechukua majukumu, sio hapa tu kama vile askofu amesema, tunasunguka kila kaunti na kaunti zingine ziige kutoka kwetu, ya kwamba tunataka wale wote ambao wamesaurika, hata kama hawajasaurika, tunaenda tunarudiana pahali pale na tunapeleka baraka zetu mahali pale, wananena baraka juu yetu. Maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩnyitĩte itemi rĩnene harĩ gũthaitĩra akũrũ ta kwambĩrĩria mũbango wa Inua Jamii gũtigĩrĩra atĩ akũrũ nĩ maraikara maica mega. Ni maana sana watoto wetu, watu wetu hata wa kijiji kuangalia watu hawa kongwe, kama vile president wetu ambao amechukua jukumu ya kuangalia na kuwapa hata marupurupu ya kuendelea mbele. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina. Triza Wainaina, thengio nĩ riboti ĩyo. Mbara ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wekũra kuma moko-inĩ ma kana moko-inĩ ma ũndũire wa tene na mũgomo wa gũtigĩrĩra atĩ airĩtu na makĩria kuma ndũrĩrĩ itiganĩte na makorwo makĩruithio rĩu nĩonekanĩte gũkorwo ĩkĩoya mwerekera mwerũ. Maya mokĩte thutha wa kaunti ya Garissa gũkorwo ĩkĩhĩmbĩria ũndũ ũyũ na njĩra nene, kuona atĩ nĩ kaunti ĩmwe na kũrĩa ũndũ ũyũ ũkoragwo ũgĩkĩka na njĩra nene. Makĩaria hingo ya ũrugũria na makĩria gũkorwo magĩkũngũĩra mwana wa kairĩtu kaunti-inĩ ya Garissa, anyiti itemi matiganĩte matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa ĩnyitanĩire namo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũruithania wa ciana cia airĩtu nĩ wakorwo ũkĩhukio matũũra-inĩ. Because when we lift up girls, we lift up community. Education is a game changer. So this one, you write education is a? Yeah. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thibitarĩ wa kana thibitarĩ wa Gĩtengera ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ũthiĩte na mbere na gũcakaya kumanagia na ciĩko cia arwaru gũkorwo makĩũra thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda na makĩria hĩndĩ ĩrĩa makorwo kana hĩndĩ kana gũkĩrĩkana atĩ marũgagĩra rũgiri-inĩ na gũkorwo makiuma thibitarĩ-inĩ ũcio. Kũringana na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ nĩ matarĩirie atĩ ũthũrimi ũrĩa wĩkĩtwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arwaru arĩa matwaragwo thibitarĩ-inĩ ũcio macokaga kũra magacoka kana ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o gũkorwo rĩu magĩthiĩ matarĩkĩtie kũrĩha marĩhi marĩa magĩrĩire. Nĩ ũndũ ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũtongoria wa thirikari ya kaunti oro hamwe na arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado. Therefore, today we are here to just witness the seamless flow of services, both the patient and all the services rendered in the hospital. And we just, the reason why we are doing well now in matters commodity security is because we pass a law, the Facility Improvement Fund, and because of the system we have with MOH, we found this hospital collecting 1.5 million a month. Today, this hospital have a capacity to collect 5 million in a month, and also close to a similar amount in matters NHIF. Mi nashukuru EOC inatuhudumia vizuri. Mwanzo ukifika kama kuna tatizo ukiwaambia watakuelewa, na kama tena wamekuona mahali unauma, kuna mwenye atakuja kuulize unaendelea aje ama unasikia aje. 80% wanajifaulu kujifungua kwa njia salama bila that, hiyo ni bila kuenda kwa CS. Around 20% ndio wanaenda CS na around 5% ndio tunapeana transfer ya kuenda nje. Hatua mzuri zaidi kwa sababu saizi pia tuko na wataalam, tuko na gynecologist mwenye kama kuna hizo shida tuna anakuja kutusaidia. Sasa hiyo mikakati yenye nafanya saa zingine tupeleke mgonjwa Kenyatta ni mambo ya ICU. Aya, twambe tũikĩrie na ũhoro rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene no ndũgetĩkĩre gũthĩra mĩtambo nĩ tũracokereria na rĩu tũkorwo tũgĩũka kũmũrĩka kũrĩ iharo-inĩ nacio ciana cia atumia tũmenye ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩrekeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyuma hamwe na mumo wa Ngai ino ndikwenda muno. Lord, I lift your name on high. Haya kũrĩ iharo-inĩ nakuo maũndũ makĩhana ũũ, bengi ya NCBA Fintech rĩu manyitanĩire na Loop DFS na Amani nĩ manyitanĩire gũkũria mathako ma ũtwarithia wa mbĩtĩ kana wa baithikiri gũkũ bũrũri-inĩ. Mbĩtĩka ici cigũkorwo arĩ cia gũkũria mĩeke ya taranda na makĩria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ aikari kana akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri kana mũikarĩri gĩtĩ Eric Mũriũki nĩ augĩte atĩ arĩ na itanya inene rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ya igana kwa igana. The first race or leg of the series is going to be in November and take place in the Nairobi environs. This is to raise awareness and make the sport more friends, mothers. The aim of the series is to be able to taste the country's beauty and market it as a global cycling destination. This is probably one of the more unique corporate and sporting partnerships we're having in Kenya. We don't very often get partnerships to do with cycling, but cycling is a fast-growing platform for engaging responsibly with nature. And we are quite pleased to be making announcement of the 3-year program with the Amani cycling team. Specifically with this program, what we will be looking to achieve is, one, to set up a series of 5 world-class events across 5 specific ecologies, ranging from mountain ranges to the Rift Valley, Lake region, to the coast. We're also looking at cities, particularly the Nairobi city as an ecology and how we are continuing to live within cities. Timu ya Nyarari na makiria mwena kana timu ya Nyarari ya Harambee Starlets riu ni marikitie gwikinyia bũrũri-inĩ wa Cameroon na kuria megukorwo magithaka mbĩtĩka ya mbere na timu ya Indomitable ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthakĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ. Starlets matanyĩtwo gũcokereria bũrũri-inĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na meharĩria mbĩtĩka-inĩ ciao cia kerĩ gĩkombe-inĩ kĩa WAFCON kana kĩrĩa kĩũĩkaine ta Women Africa Cup of Nations mũthĩ wa kerĩ. Mbĩtĩka cia Chapadimba na iria irũgamagĩrĩrwo nĩ kambuni ya kana kambuni ya ũkinyanĩria wa mĩtambo nĩyo Safaricom nĩ ikereka-inĩ rĩa final itanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Nyanza. Mũnene wa kambuni ĩno Peter Ndego augĩte atĩ nĩ mabangĩte gũcenjia maica ma aikari a Nyanza o rĩrĩ meharĩria ma ikereka rĩa finals mathiĩte na mbere na kwambũkwo kĩharo-inĩ kĩa Moi Stadium wikendi yũkĩte. Acokerete na kuga atĩ mena ũnyitanĩri na Zuri Health na Britam itemi-inĩ rĩa kũheana motungata ma ũrigitani kũrĩ andũ arĩa matarĩ marĩhi. We have been happy and the collaboration the Safaricom has given us as a federation since we started. Tujaona shida lolote, tujaenda kando ya kitu yoyote, and I hope this is an avenue of all the way to Spain, as we have been told that the talent will now roll out pole pole mpaka mwisho. We want to take this opportunity as a federation to welcome everybody. Chapadimba Nyanza edition, the finals will be happening on the 30th of September and the 1st of October. That's like a couple of days from now. So today was a flag off, and we are excited to have the teams and the community very charged up and ready for this very audacious period that we're going to be having on the 30th and the 1st of October. Community engagement starting on Saturday, this Saturday. There's a medical camp happening in Jomo Kenyatta Sports Ground, whereby we're going to have a free medical camp in the whole day from about 9 o'clock for the whole day. And also we have digital literacy happening at Grace Onyango, whereby we're going to be doing some basic training on internet and on mobile phones and the smartphones. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nayo timu ya Manchester United kũgerera nyabara wake Erik ten Hag nĩ mambĩkĩte kana arĩ mbĩtĩka yake ya mbere thĩinĩ wa Champions League na timu ya ĩrĩa ĩracemania na nyabara wa Bayern Munich Thomas Tuchel kũrĩa ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Allianz Arena. Mbĩtĩka ĩngĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ta ya Real Madrid gũcemania na timu ya Union Berlin, nayo timu ya Napoli ĩkorwo ĩgĩthaka na timu ya Braga. Gaturuma mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na makĩria ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ ũyũ witũ na gũtwĩhokera ndagĩka ciaku tũgĩkũmenyithie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro. Mũthenya wa rũciũ nĩ ngacokererio haha Wambui wa mũharĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ Macho EM makiuma director wakwa gũkũ nake mũndũ gwĩtwo Aizo akiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics Ben auma mũhũri wakwa wa mbica mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ tũcemanie nawe wona Ngai agĩtũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ gĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati.